that? Kurarikana ati bururi wa China ni ukoretwo uthogete mitambo ya bururi wa Kenya na wathogire ofici ya mutongoria wa bururi kuria tuigaga mbeca na ruhonge rwa ugacero ukirikana ni mendaga kumenya ndumiriri egie thire hari kambuni imwe ya mohoro ihithuritie etagwo Reuters. Ugithie hau ni ukona ati ni kwari na kundu kuingi muno nginya ministry ya migunda ya ugima wa mwiri, ministry ya ugiteri wa thiini, ministry ya maundu megie kana ministry ya mohoro, ministry ya uhoro wigie ugiteri ni makoretwo mathogete mitambo ona gutuika ndaigwa China yori ni marakanire uhoro ucio makiugaga ati utiri kindu ta kiu makorirwo mekete. Ugithie karatathi-ini gakana icio cia bururi wa China gutharikira honge ngurani cia thirikari na guthoga mitambo nicio ciikirirwo uritu. Karatathi ga gatatu muthikiriria akora mutumia wetagwo Dama Kombe ari na mwihoko ati ciana ciake inya na atumia ao ni igucemanio nacio kana igukorwo cie muoyo. Kurarikana namba ya andu aria maronekana kuria Shakahora no irathi na mbere ya batirite na gutuika mutumia uyu ni arathiite thibitari-ini wa Malindi Sub County Hospital akoretwo akihoya ati ni agukorwo agitambura miri ya ciana ciake na atumia ao. Kurarikana riu nginya thaa ici andu acio makorirwo makiingira kanitha wa Paul Mackenzie Januari ya mwaka wa 2022 na ciana ciao ni ikoretwo icikieherete. Cia karatathi-ini ici ni ndakora ningi mutumia ungi wi ha uretwo Caroline Wanjiko arerikana nake ndari racemania na mwanake wake uria wirikanaga ni ahonokirio wiki ta igiri uguo thiru. Marauga ni magiragio kuona andu aya na ndakora ningi ungi umwe urahonokirio aracoka gukua ni tondu ati ni arari mundu muhinyiririku muno. Mackenzie mena andu angi 17 mari o kuria magoti-ini kana mari kuria ceceni-ini cia borithi mena andu angi 17 aria mahenereirie andu ati makuire kana makue nigetha macemani na Jesu Kristo. Karatathi-ini gakana